TonyYoung. You are in the mix with DJ D-Hunk, the X-Mix. Oh Lord, we did too about it, yo. Wanna care about it, yo. With Wala Monore at the Nave. With Wala Monore at the Nave. You anyhow, I'm getting my idea. Sorry mono kaga kwa weekend ni kona giana jiko masio magene asiaria ku. Lights off. Speakers on. It's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back to back. This is DJ D-Hunk, the explicit. Sorry mono kaga kwa weekend ni kona giana jiko masio magene asiaria ku. Nage gwa kwa muthenya no tu tikwenda ingenda ndaino kange akiria njiko tu sinyinge thora ndokira ngamba gukumunya ngoma. Sorry muno kaga gwa kwa weekend ni konagia na jibo masio magene asiaria ku. Philip baba mzazi kiveria wapo wa fulani pinya huru ni tuyoria uiguaga ndungithura gutiriria na ninge maria nguonagia ndungithura kumona thina ni muru utumaga mundu eikarie ta nyamu. Sorry muno kaga gwa kwa weekend ni konagia na jibo masio magene asiaria ku. Internationally connected and locally accepted. It's good to be a DJ. This is DJ D-Hunk, the explicit. Gororia kuna diambete kuigani mathina maria ndina mona we ni ureonera na gikuyu ine gotire muiki ukombanagiro. Ni sorry muno kaga gwa kwa weekend ni konagia na jibo masio magene asiaria ku. Johnny wa fun place no jibo kaire tuga koranye dangoria ngukuroria naku na niguo riua riarire ngukuikia riage na ndingienda ngaigua irumine nie ndakuinyaririe. Sorry muno kaga gwa kwa weekend ni konagia na jibo masio magene asiaria ku. Baila kaje India WanjaAsali Yore ni hawangi my dear. Kodona de kora kera mokore.
the streets. This is DJ D-Hunk the Explicit. Jokes aside, it's now time for some serious African music. You are in the mix with DJ D-Hunk, the Explicit. Wendo akungona torina keriga, wendo akungona torina keriga, wendo, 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 wendo yo akungona torina keriga, wendo, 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 wendo yo akungona torina keriga. Aina chumbros, orio asoso kibu. Anchoragia kaenda gorokire Urukuro siakauga wajawena kasoro Kimleragae Kiria kiringara ya kwane kiriganie Dio ingekatia Nakimori mwate kwa danda getare Nakimori mwate kwa danda getare Wendo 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 wakungona tawena kiriga Wendo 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 yo wakungona tawena kiriga Ofa mwama avocado Nora ifuendeni Ani era gote adingo Virolele vionele vendo visama Uyu vitoi Ono kionata ipipiedira menye Uyu endo nikeriga Oute piare samamuno Oute piare samamuno Iwendo Wendo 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 yo wakungona tawina keriga Iwendo Wendo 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 yo wakungona tawina keriga Wakiohoragane kwaga mwatereria Nayo gari egetoragwo neirori Enirori Niwe mwatereria Wendo vitu nawe maedia Nekyo njugaga wendo yo nekeriga Nekyo njugaga wendo yo nekeriga Wendo, wendo, wendo Wendo yo wakungona tawena keriga Wendo, wendo Wendo, wendo yo wakungona tawena keriga Twalikia tokunde, tokunde, twalikia tuleo, tuleo, twalikia tokunde, tokunde, twalikia tuleo, tuleo. You are in the mix with DJ D-Hunk, the Explicit. Beat to beat, back to back to back. Happy birthday. Anata mokete, happy birthday.
happy birthday. Ivulonga sweetie, happy birthday. Ivulonga sweetie, happy birthday. Twalekia tokunde, twalekia toreo, twalekia tokunde, twalekia toreo. Happy birthday, no matter raita, happy birthday. Igemente otawe, happy birthday. Ora iguate ancora, happy birthday. Ora iguate ancora, happy birthday. Twalekia tokunde, twalekia toreo, twalekia tokunde. Twalekia toreo. Emodenya waku, happy birthday. Nakafoto kako, happy birthday. Toga posti ombode, happy birthday. Bako igwa urueite, happy birthday. Bako igwa urueite, happy birthday. Twalekia tokunde, twalekia toreo. Twalekia tokunde, twalekia toreo. Happy birthday, sweetie, happy birthday. Happy birthday, dear, happy birthday. Happy birthday, sweetie, happy birthday. Happy birthday, dear, happy birthday. Happy birthday, dear, happy birthday. Twalekia toreo. Twalekia toreo. Oshimure. Oka. Nare karone dore ne mayo kaga tuda wadiga nire mwendo kyuga de kienyeji. Gigo beiba tu sokyo kyuga dore na taimo kyugo tarudi soko marisa fini nyingi. Leo kione marisa fiti toire soko ni chafu. Kimekuramba wewe urudi. Misiko soko sasa nina mwenyewe. Kanyaga kubwa nina mwenyewe. Odieni ogodie ngwage. Ogire kienyeji. Odieni ogodie fio. Wabiria mabarao barabere asiano kiugaga de mshamba atedio ego idhamba. Kumeko uwera inene kuonete mbijiga toma onyarare nyina watwana twaku. Leo kione marisa fiti toire soko ni chafu. Kimekuramba wewe kwa kurudi. Misiko soko sasa nina mwenyewe. Kanyaga kubwa nina mwenyewe. Odieni ogodie ngwage. Takana ime watwana swakwa watotiga wadhieko. Leo kione marisa fiti toire soko ni chafu. Kimekuramba wewe kwa kurudi. Misiko soko sasa nina mwenyewe. Kanya
kanyanga kubwa kubwa nina mwenyewe godhie ni godhie kwage nyobane akore okimenyaga ndirewera twaikagirwo nyomba gathaithara ndironi otuko mwakinoga twaraire jatarori riu kione marisa fititoire sokoni chafu kimekuramba wewe kurudi misiko soko sasa nina mwenyewe kanyanga kubwa kubwa nina mwenyewe godhie ni godhie kwage siana itirero ihiga no sigo kora wewe Nudawa masio mode gatumire rataku makwire twena thina no ndoigana gucoka Gĩkorĩra thimũ ngĩrĩra gata mwana mwisho mwisho munyedi wahũrire buroko rĩu kĩone marisa fititoire sokoni chafu kimekuramba wewe kwa kurudi misiko soko sasa nina mwenyewe kanyanga kubwa kubwa nina mwenyewe godhie ni godhie Oyo ni muthenya mwega makeria kwi Ngai wagocokia ngatho itena rĩrĩ tireni kaheke ongacanjamũra ingĩ akahotithia gwĩkĩra mũgambo ndaina aingĩ makamũkĩria Ngai ndahoya ũgima wa mwĩrĩ na ũgendikanage ngatho wenda ũhithe ndikanone ũru Ngai tondũ nĩwĩkaga ũguo tũmĩhe gũtũingĩ na maitho moru ndeithia ndikagomane nacio Tukanareke ngoro yakwa njoeire Ngai nĩngũrakarie kana hihi ndũre nyonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ndanahĩtia mathomaga rĩrĩa ngũturia maru tondũ we nĩũhingagia marĩa makangĩkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ ndũkanareke ciugo-inĩ arekano-inĩ gakwa nĩmo kwarĩria ingĩ wenda ũhithe ndikanone ũru Ngai tondũ nĩwĩkaga ũguo tũmĩhe gũtũingĩ na maitho moru ndeithia ndikagomane nacio ndũkanareke ngoro yakwa woiyeire Ngai nĩngũrakarie Mixing the tracks back to back, beat to beat, beat to beat, with the only DJ that knows how to get the job done. This is DJ D-Hunk the explicit. Akombe matura gia magethane mwene kura matana kio Undo nenjo igo tamboro kia mathagu yombokaga haraya Ingethora Ngai wakwa makenia nare akwĩkũraya nakwo Kĩndũ kĩa mũndũ gĩtimũtigaga nenjo rũcio no rũnene Wenda ũhithe ndikanone ũru Ngai tondũ nĩwĩkaga ũguo Tũmĩhe gũtũingĩ na maitho moru ndeithia ndikagomane nacio Ndũkanareke ngoro yakwa njoeire Ngai nĩngũrakarie kana hihi ndũre nyonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ndanahĩtia
kia na wendo Kando wengo ya kwegitanga migona rere kiona maruru Wehithandi kana thingine niaciamora gia kana nego keire Ihoya ria kwarere nguaga ngihondokani na hurukite Wenda ohithandi kana ne orunga itondo ne wekaga guo Tumehe utoinge na maitho morunda ithiandika gomane na cio Lukanare kengoro yakwa joe irengai ni ngora karie Kana hihi ndore nyona nagererio ndondo wandonda na etia Jokes aside, it's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back to back. Lost one, cowboy. Yeah. Dahuira matange areria. Dahuira matama kenyeda nanokia. Rigureda korea maruga. Ere ure dore re sia ya we munyaka itawe ito he owino umenda maido Lost boy. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Dahuire matange areri Dahuire matama kenyeda nanokia Ere ure da korea daruga Ere ure dore re sia ya we munyaka itawe ito he owino umena maido itawe ito he owino umena maido Tengeririe weto kinoga Yemwetha gwothe nginya ngĩũma ndonete maingĩ Ndĩmwetereire nginya ngĩrita Ndĩmwetereire nginya ngĩrita ndionaga take Tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho Hero Investor Itheria Kariswa Club Echo Pipeline Ebakasi Neo kiri oranyore Kana kogotha makothere gaka nĩ gakwa Ngĩmwĩta ndamwĩtaga mũthoni Ngĩmwĩta ndamwĩtaga mũthoni rĩu nĩ sweet Tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho Kumwĩra ũrĩa arĩ mũthaka Mũthaka ũcio wothe nĩ wakwa nĩ kĩo gĩakwa Tiga kũmũria arahũthĩra kĩ Tiga kũmũria kĩrĩa aranyua ndirĩ mũhoi Tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho Yeshereko Itheria Jege Na timu walazi TonyYoung Jibo Ukio ito idego gukenia Ukio ito idego gukenia Tare muhiki Ukethire muhiki waku Gukono thingo igwetereire Rĩnyitĩrĩe Tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho Tawe itohe o wĩinũke Ume na maitho Shade wa Pintel Pintel Africa Mixing the tracks back to back, beat to beat, beat to beat, with the only DJ that knows how to get the job done. This is DJ D-Hung, the explicit. Ingekuomena, nota kuimena, musie wakago
are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Wale mahulide kesemania na mwani Aliomu fatalua kejera teni anyenda Nole ale mugaka angimenya viga ni alua Nole ale mugaka angimenya viga ni alua Mwenyo musufa anyino kende molegu Kafato mae nenungara moduli Wewendo ulimu wafita kenda lenge Mwire tuoyo isisi ya kungali okuro Mwire tuoyo leke sisi menene Mwire tu muhima, mwire tu mwandi mpesa Rumeni waingi, wanyumba na wa mutu Andweta karimo, demora lele siyana Nonga musanuka, atangire tiawara Nonga musanuka, atangire tiawara Mwenyo musufa anyino kende molegu Kafato mae nenungara moduli Wewendo ulingo wafita kenda lenge Mwire tuoyo isisi ya kungali okuro Mwire tuoyo ileke isisi menene DJ D-Hung, the explicit. Simka motamaki Kago nyige Iendia menyaga wado wakune wana Mwire tu muhima ne wangu wete wana Yendigo kulala na kulelele siyana Wakundi gatulia na doka nyona lenge Wakundi gatulia na doka nyona lenge Konyo musufa anyino kende molegu Kafato mae nenungala moduli Wewendo ulimbo wakuita kenda lenge Mwye tuoyo isisi ya kungali okuro Mwye tuoyo leke isisi menene Wako wakenyumire nako Lelite kido ngana ikombe itweku Nolele atembia wado wakune mwinge Lakini enyinoke wakundu inyona lenge Lakini enyinoke wakundu inyona lenge Konyo musufa anyinoke ndemoleu Kafato mae nenungara moduli Wewendo ulingo wakuita kenda lenge Mwye tuoyo isisi ya kungali okuro Mwye tuoyo leke isisi menene Kira mwa faini tati Kira faini tati kafati Keideli ya ngash Wakra pesi ya dileka Mugia kora goru Wakuni wahuka Nduthie walire kungi Wendo no talimo Na wakundi enda lenge Leke nguganage Tonanage iroto-ini Leke nguganage Tonanage iroto-ini Maistoni ndaiga Yoke wangethe Rubarurwa kuri mona wana Igokithio ringi Ndi mugima Nile nyonete
Nimigo ya kwando irenya na ngagato na ngima Uyolire igoka ngaratha nake Maito ito kaba nditha etenere kaba maito Ngiagita donyo ngagura mori Ando wakugura mundu mukoyo korone mori Nagurete maito nengere jiaru Ngira kamana ngatora nderi Na muisa wa mweri ngona musara Maito nangera seria mbori merongo Anduire tande ivende muthomirie certificate Siorete nyumba tangunia inya nangeona wira Arutaga mieri itatu akarega we na guthoma Na kwirorera movie gugatukane kaba maito Ngiathiete ndonyo ngagura mori Andu wakugura mundu mukoyo korone mori Nagurete maito nengere jiaru Ngira kamana ngatora nderi Na muisa wa mweri ngona musara Madhaso wa super coach Madharat Mondo mokayo mitonge korwa mano etereire nyagaguciara Nongayokire na ndagatumane ndawaise kuigwa Sekuvanga ciari masinyuaga ta piritoni Kabage kuria sapa maito sinyo ta piritoni Ndagaciare nyondo niguitikagwe ne kaba maito Ngiathiete ndonyo ngagura mori Andu wakugura mundu mukoyo korone mori Nagurete maito nengere jiaru Ngira kamana ngatora nderi Na muisa wa mweri ngona musara Justin Gadaya Kandara Mambo ni pole Maendi ya mambo ni pole Rune rwimbo Uria maito niendo ire nyina giro makawathira Ongira go mambo ni pole Nongiogathira Ongira go mambo ni pole Gwika ya kuma itaguciarite Nekaba maito Ngiathiete ndonyo ngagura mori Andu wakugura mundu mukoyo korone mori Nagurete maito nengere jiaru Ngira kamana ngatora nderi Na muisa wa mweri ngona musara Betuaga mono riria twinawe Twatiganoga twarande tokuongi Betuaga mono riria turi nawe Na igakuma muthi mundu nieikarie senena You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Salimika baba To beat, back to back. Dirikana tokenywa nawe otuko Nangegodhaitha ndukahure mbica Ndacokire guciona thimũ-inĩ ya mami Ndoiga kuma muthi mundu nieikarie senena Kirago wa Mwangaza Insurance Uraigua tia dadi Muthenya ũngĩ twĩ nawe kahurũko Ngĩkũhingũkĩra cia mũciĩ wakwa Rĩu cirario nginya niĩ Ndoiga kuma mũthĩ mundu nieikarie
mundu nie ikaria senena Maina Kubros Wendia wa Shuma Mira geirenda ya kwa nange kwera Mira geirenda ya kwa nange kwera Nokiuga icio nĩ citũ nĩ ũgũkira Nokiuga icio nĩ citũ nĩ ũgũkira Ndacokire gũcigua matatũ-inĩ ngĩinũka Ndacokire gũcigua matatũ-inĩ ngĩinũka Ndoiga kuma ũmũthĩ mũndũ nĩeikarie Ndoiga kuma ũmũthĩ mũndũ nĩeikarie senena Ukigwe gikaya menya wega ninume Jeshitigeni oiga ndĩmĩarĩrĩrie Tũtũ tũthuri tũretwo wa baba Nĩtũgerugero anake twĩhairũ Ndoiga nĩngwaria kwenda kũmakũme Niĩ nĩngwaria kwenda kũmakũme Jeshitugane tũkũmithie wa baba Ni haki yetu warembo ni wetu Nĩtũĩ wendo thikũ ici nĩ pesa No etha irika rĩanyu tũtikwenda ũrimũ Mũndũ etha irika rĩake tũtikwenda ũrimũ Tũthuri tũtũ tũretwo wa baba Twarĩmĩte tene mbeca twĩna nyingĩ Ngari nditũ VAT na benzi Ahiki mũnoguo njuĩrĩ ikambũrũrũka Tondũ mendaga mũndũ wa iruta inene Aya marenda mũndũ wa iruta inene Jeshitugane tũkũmithie wa baba Ni haki yetu warembo ni wetu Nĩtũĩ wendo thikũ ici nĩ pesa No etha irika rĩanyu tũtikwenda ũrimũ Mũndũ etha irika rĩake tũtikwenda ũrimũ Gĩthĩnji Denso IT Solutions Geithe Kandadi Muona hĩnjĩte andũ aitũ ti mũrimũ Nĩ kũrĩ o mũtwe nĩ kairĩtu nyagũthiĩ Wikendi yakinya kahoragĩria thimũ Gatwarwo mũgithi wa Joĩ nĩ mbamba Gakira tondũ niĩ ndingĩkinya bei Gatumia tondũ niĩ ndingĩkinya bei Jeshitugane tũkũmithie wa baba Ni haki yetu warembo ni wetu Nĩtũĩ wendo thikũ ici nĩ pesa No etha irika rĩanyu tũtikwenda ũrimũ Mũndũ etha irika rĩake tũtikwenda ũrimũ Jude Kamande Salimiana US Wabunge wetu shinitegu mitheko Tungeomba serikali isaidie Murehe watho unine ciĩko ici Ama tuchukue sheria mkononi Wababa mtajua hatua ogopi Wababa mtajua hatua tambui Jeshitugane tũkũmithie wa baba Ni haki yetu warembo ni wetu Nĩtũĩ wendo thikũ ici nĩ pesa No etha irika rĩanyu tũtikwenda ũrimũ Mũndũ etha irika rĩake tũtikwenda ũrimũ Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri na ningĩ nĩ ka wikendi Mũcara no hĩndĩ waingĩra ndagacara ndirondi Ndagaĩra nyina wa twana ndamwĩra citware mbi Ndatumĩra maitũ pindu Ndamwĩra njũrĩrie ndandĩka na nĩona M-Pesa Ndamwĩra njũrĩrie ndandĩka na nĩona M-Pesa Iwita Pombe tafadhali Iwita Leo sirudi nyumbani Tutagawĩra mũritũ ngetha mbeca
mbeca no tiritwa no rĩrĩa mbeca cikĩra mahitaji yamegoja kanyitwo nĩ thitireci o nginyagia ngagatoro ũmũthĩ ndĩgano ngũnyua niĩ no ngũnyua ndĩmĩnyuĩte kũrora tha nginyagia ngũkũ cikuge ndĩmĩnyuĩte kũrora tha nginyagia ngũkũ cikuge Iwita pombe pombe tafadhali Iwita leo sirudi nyumbani Bishop Kamango KD Adonai Ingetho kumira riũa-inĩ na njoke ndĩre riũa-inĩ ũrĩa ũĩ rũciũ no Ngai nĩ gũkaga gĩtara-ire ndikuga ndikũnyua cuba ndĩimia ngĩ no maranyua njohi nĩ indo cia gũkũ thĩ ona ĩrĩa Jesũ aringĩrĩe matitire no manyuire ona ĩrĩa Jesũ aringĩrĩe matitire no manyuire Iwita pombe pombe tafadhali Iwita leo sirudi nyumbani Kachoro wa Nyambura harokacha brother Joye no titereira kwaria meno inasama takundo mudaigwa wega ndaigwa ndacokwo nĩ thayũ tajia kũigua gwĩkenera nĩ tũnyina kũmborera Kanjoro aringithio rwĩmbo Kanjoro aringithio rwĩmbo ndingĩmenya gũgĩthera Kanjoro aringithio rwĩmbo ndingĩmenya gũgĩthera Iwita pombe pombe tafadhali Iwita leo sirudi nyumbani Wakili Kamweti mtetezi wa jeshi Thika Witando ndere biru menye ngundu tesigana Inoke nkarore gwako asiumbani sitanatonya Na ningĩce nacokera ĩtikorie ndathigĩtweku Nĩcio cikanyita mũtwe ũkũrũ waingĩra Ndĩcithomithie na kĩo ĩgatuĩka itugĩ cia bata Ndĩcithomithie na kĩo ĩgatuĩka itugĩ cia bata Iwita pombe pombe tafadhali Maitho mbere kona andũ tũkungagia wara Jamba cia rũrĩrĩ arahokai ngĩmĩtana tũtamu Hĩndĩ nĩkinyaga ũhoro wa mũkario cara rũkũ Tũtigĩtuĩka mweti gĩthima tũrĩa nyuithagia munju Kũria nĩkinya rĩtũgũtũra tũnyuagwo thakame Na nĩthuĩ gĩtu gĩkĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri Mũingĩ witũ nĩheo gĩtĩo gũciara nĩ kwenda Mũndagayagĩra atumia ake na mũigana wa ciana Tongoria mũmenya kĩrĩma-inĩ ngoro nĩ iringĩrĩire Maugire nĩ mũkaro kaithabu 1 shilling Nĩkĩ tweũrĩrĩire rĩma-inĩ ta nguya na mwĩhoko Hau no tũrĩ nĩguo mũgakora kĩmera kĩngĩ Kaniaru wa Njoro Waya wekora harĩa wanjĩrĩte Ũrie gĩtunywo kori Gũtingĩhoteka mwana wĩngĩ watũrio nĩ rũitĩki Nĩũtonga witũ kwĩguna nangĩ nĩ kwaga ũiguano Tũrĩa twĩyothaga ithurano-inĩ na kũrĩha magoti Wega witũ nĩ ũrĩwona wega gũtirĩ ngombo yongĩ Thĩinĩ mwena Ngai watongoria aitũ mũtikarĩe marĩgu Irĩrĩa wĩyathi warũagĩrwo na yũnana tono Nyũmba itũ ti ya njarũĩ tiga tunagwo moko Nicio kĩoro-inĩ aciringi mũrĩkagwo nĩ rĩngĩ Tongoria mũmenya kĩrĩma-inĩ ngoro nĩ iringĩrĩire Maugire nĩ mũkaro kaithabu 1 shilling Nĩkĩ tweũrĩrĩire rĩma-inĩ ta nguya na mwĩhoko Hau no tũrĩ nĩguo mũgakora kĩmera kĩngĩ Thondekagwo nĩ njamba na itoka na thamaki No tũraũkaga tũkahaithio Gĩkũyũ ni weci
Erego wake atugethecia kuria na kuiga ikombe na twarekwo meri nyuma ya mumbi ni twagirwo kiene nitwetanire tuthararia kigogona kia muci tukiunaro irigo tutirecia muci na cia kiaro nikigekugiria mumina njaria nyama ya kinandu tiga tucokiria ndani uria wari na maithe maitu tokoria momenya kirima-ini ngoro ni iringereire maugire ni mukaro ngaithabu 111 shilling nike tweũrĩrĩire nĩmainĩ kanguya na mwĩhoko hau no tũrĩ nĩnyĩ mũgakora kĩmera kĩngĩ Kĩgeca Kĩrĩkĩ wa mũrĩmi aya andũ aitũ rĩ ikonomi no harĩ tũkinyĩtie ndĩrenda wendo ũtarĩ na umithio ndiũĩ ngwandĩkĩre we wĩthomere tondũ ndirona tũtũra nyitana ndiũĩ ngwandĩkĩre we wĩthomere tondũ ndirona tũtũra nyitana ngũria kĩũria kĩhũthũ njokerie tiga kũhe nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe narĩ korwo mwendo no ũhoere tiga kĩũria nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe narĩ korwo mwendo no ũhoere tiga kĩũria nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe. Mixing the tracks back to back, beat to beat, beat to beat, with the only DJ that knows how to get the job done. This is DJ DHang the Explicit. Ndatinda Nairobi ngĩhĩta ngima hwaĩ-inĩ nawe ũnjarĩire rũhĩ ona ndũngĩnjũria mandatinda atia hwaĩ-inĩ nawe ũnjarĩire rũhĩ ona ndũngĩnjũria mandatinda atia ngũria kĩũria kĩhũthũ njokerie tiga kũhe nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe narĩ korwo mwendo no ũhoere tiga kĩũria nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe narĩ korwo mwendo no ũhoere tiga kĩũria nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhe. Ucio kamara mũkũrino Okoreke Kairĩtu niĩ ngĩkwenda ndonete wĩ mũndũ wa bata kĩriganĩro tĩ ona mũcemi akorire mũkũngĩ akinyire mbere akorire mũkũngĩ akinyire mbere ndiretĩkia atĩ we ũramena nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũkũrinũ na ndarora kĩremba kĩ mũtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe. Gatomire Tony mena kanaite makorie nĩkĩ wameneire wamerire atĩ ndĩ mũkũrinũ na kũrinũ mũtingĩnyuĩra kĩmwe na kũrinũ mũtingĩnyuĩra kĩmwe ndiretĩkia atĩ we ũramena nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũkũrinũ na ndarora kĩremba kĩ mũtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe. Kũhakwo macũrũ niĩ nĩndarega kũhakwo macũrũ nĩndaremirwo reke nyambe ngethe gacũcũ tondũ nakĩgwa gĩkũrũ no kĩrĩ mũrĩo tondũ nakĩgwa gĩkũrũ no kĩrĩ mũrĩo ndiretĩkia atĩ we ũramena nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũkũrinũ na ndarora kĩremba kĩ mũtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe ngakĩrigo kaĩ wendaga mĩtwe. Sami Tiambo Mundu nĩ oragia
thaka muno ndoraga mwangarigo kaya magaga thuriniki niarume amwe manyuire muno makiaga matawa ikia na tumia makige wiru matiendaga kuhingĩrĩrio atumia tigai oiru ne wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mweromwe gũtirĩ ona ũrie wa keki arĩa kũrenda gũrĩti ma keki mũthuri mũrata wakwa kũnjĩraga ndũgũ nĩ makinya kwĩna thĩna tondũ aikia aingĩ mũno gũkĩra rũmena nĩkĩona magĩthiĩ bara tũkuona twacumĩcumĩ aina tumbũro aranyĩrire Kenya nĩyaitire na ndumo gĩthaka gĩothe gĩkenia mwene kĩatĩa na mũndũ nĩ mũndũ atumia tigai oiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mweromwe kana atĩa maina tumbũro ũrĩa kũrĩa gacoco kĩgumo. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Beat to beat, back to back, back to back. Rorera ikia yo kwatande nema ona toikanete tũkũrĩithia na mbugi kũrĩ gwathi Ekio JB wa Wanjikwa enirie mũtumia wake ndathiĩ Nyeri kũgeithia cũcũ ndathiaga ndĩthika Kemi atumia tigai oiru nĩ wa Saitani mwĩtĩkĩre kũhingĩrĩrio gũtirĩ njamba ya mweromwe na maĩta ngĩkorwo akwa ndĩna ũhoti kũiga mũhiki wakwa handũ gĩthũrai kana resambu ndĩmũrerithie kana nendaga ngĩ ndĩmũhe mũndũ ũrĩa wothe ũkundagia andũ tũmayo nake nĩagakundio Weskando imwarome tonyitagwo nacio Weskando imwarome ithuĩ tũtangĩrica nyite twakumbaco nĩ mũtumia wa mũri kanyitwo kumbaco kaga nginya gwĩtetera matũngania maitho kaigua kwĩra thĩ kũmerire wakwo mũhiki angĩkwenda tira ithi wĩrute maingĩ nĩ wĩigora twĩkoraga thĩinĩ ũkiuga no mũthi wĩrũgĩrio igũrũ ũkiuga wĩrute kanyitwo kumbaco ũkĩgutũkĩra nĩ kũnyitanire kĩa biũ rĩmwe nĩnyonaga arũme ta tũtarĩ igoni rĩmwe nĩnyonaga arũme tũtirĩ rũgome tondũ nginya bararĩrĩra mũrĩ na mũgaguo mũhiki ahĩtũko kamumagaria na maitho ũkagũthwo rũĩ ũkorio nĩkĩo erorera itarĩ mũhiki agĩkwenda tira ithi wĩrute maingĩ nĩ wĩigora twĩkoraga thĩinĩ ũkiuga no mũthi wĩrũgĩrio igũrũ ũkiuga wĩrute kanyitwo kumbaco ũkĩgutũkĩra nĩ kũnyitanire kĩa biũ na maũmĩrute tambe ũrĩa rĩngĩ ũcoke na moimwanjinio nyite toro chini peupe wĩna mũhiki neo ti thukuru kanitha kana mũng'etho karĩo nĩgonio kaigua tongiumĩrie tara ũre mũhiki angĩkwenda tira ithi wĩrute maingĩ nĩ wĩigora twĩkoraga thĩinĩ ũkiuga no mũthi wĩrũgĩrio igũrũ ũkiuga wĩrute kanyitwo kumbaco ũkĩgutũkĩra nĩ kũnyitanire kĩa biũ DJ D-Hung.
Yedoa gakware karea Kalira wajali vitu Gakware karea Katunyira idhamu mondo Gakware karea Kanini ngaitora liote Mwiganganerio Natikanero shurakwa Eninganerio kau Tondoma watu anatwakwa Ganerio kau Tondoma watu anatwakwa Dama Pajama mobile space Tumeledia space fiyo Kanache maitu Kumama dene koso Atiri okekoi Ate wajali vitu Tuzeka inami yoshiro Oto nina kanyapu Mafangiro wagatatu Wairimu wapona nie Mafangiro aramidi Gakware kalea Kale ina wajali vitu Gakware kalea Katunyira idagu mondo Gakware kalea Kanini ngaitora liote Mwiganganerio Natikanero shurakwa Yeninganerio kau Tondoma watu anatwakwa Ganerio kau Tondoma watu anatwakwa Choroge Senator Hotel Senator mwakukiri yake Totogoka Gaka kumeta Kongo Nekyo tuleta gadafu Nodu shote de manke Moyile dalonga vitel Nodu temte kugalia No kendi ya nyodo wanyu Gakware kalea Kalina wajali wicheki Gakware kalea Kantutu seta kundo Gakware kalea Kanini ngaitora Kihika goidewa Siana siya kwandigeregia musi Toki udugyo kirio kionanga titaniendaga Akioyana na shirore dini twale na siana Kibidi tutigane onotari wendi wakwa Tiga igotume na mugite tasingu mada Tutigithura kuigirira maguru methaine Tukimenyaga virusi tucio theno irareho Ngai wa singu mada turore na ritho riaka From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hunk the Explicit. Beat to beat, back to back. Kikokora gukudia lina pata na murumewa Koronida mwendaga ninge muhuririe tene Ikeda guwikoria dekiro tondo niruo Iga miario miuru ya kunjeta kibuna jeshi Iga igotume na mugite tasingu mada Tutigithura kuigirira maguru methaine Tukimenyaga virusi tucio theno irareho Ngai wa singu mada turore na ritho riaka Maito wa irimu Lady Auntie Sister Winnie Siana siko cia twikire itingithaka na cianyu ciarira sito singata goikirumago Mana masigo madani hungu yota manyina Sutia naturia marune gomesi itwethire Iga igotume na mugite tasingu mada Tutigithura kuigirira maguru methaine Tukimenyaga virusi tucio theno irareho Ngai wa singu mada turore na ritho riaka Jacinta Garuda Master Wamekondokea mweke ngotare twana ruona Wira rugare wa nyondo nduri wakiriria ngwaci Pesa cia rume sama no irigagia na maithori Weta mutumia tikuanja thigino niri kirathimo Weta mutumia tikuanja thigino niri kirathimo You are in the mix with DJ D-Hunk, the Explicit. Aturiene timo thegi ukiutoragie moko Umani uria uri thiko ici ni wakiruka tikwenda Wenda wa mandu turaga arume aria twi thiko ici Oni ringi koro iranunga kabari anyitite iniuru Oni ringi koro iranunga kabari anyitite iniuru Kuria wathagari Yabuko rutaga mwiruti Wamito athiĩ na
ndacine ririkana kũhũtha nguo nyoka nĩ nyingĩ ndacine tarĩri maigĩta mũci wega wakarĩ ngũngũĩre nĩ gũhaka ninire ndũgetue gĩtheri gĩthinga o mũndũ akagaikia ngundi ndũgetue gĩtheri gĩthinga o mũndũ akagaikia ngundi Athiene ti mũthegi ũkĩũtũragia moko ũmbani ũrĩa ũrĩ thikũ ici nĩ wakĩruka thikwenda wenda wa mandutũraga arũme arĩa twĩ thikũ ici ona iringĩkorwo iranunga kabarĩa nyitĩte iniũrũ ona iringĩkorwo iranunga kabarĩa nyitĩte iniũrũ Tanyaga ndogera kwĩra njohi-inĩ yaka ningĩ arũme nĩndĩ athambie arũme matienda iruta rĩrĩa kũnyua no karĩa no ta ng'ombe rĩkamũre moya moyagwo mũkamo no ta ng'ombe rĩkamũre moya moyagwo mũkamo Athiene ti mũthegi ũkĩũtũragia ũmbani ũrĩa ũrĩ thikũ ici nĩ wakĩruka mũirĩtu baba ũrĩo Tondo twariho tunanagia wendo wendo wina gĩtĩo Tondo twariho tunanagia wendo wendo wina gĩtĩo Bibi hatho ninĩte njuge mbere ya kĩrĩte Kochugo gwitũ ndĩkĩkaga rĩrĩa mũndũ ithuerĩ twĩcũmba Kochugo gwitũ ndĩkĩkaga rĩrĩa mũndũ ithuerĩ twĩcũmba Awe hani buacha Ilini kushubaja Nokinya toti Ibada tumwego Shikoro beine wakwa Nokinya toti Ibada tumwego Shikoro beine wakwa Mũirĩtu ava ũrĩo Mwanake ava ũrĩo Tondo twarĩo tunanagia wendo wendo wĩna gĩtĩo Tondo twarĩo tunanagia wendo wendo wĩna gĩtĩo Tuikenie mwendo wakwa kabla mzinga ifike Dakoro detia kang'ĩũrĩa wa nduthi nĩtwambie kaira kinye Dakoro detia kang'ĩũrĩa wa nduthi nĩtwambie kaira kinye Baby konywa negonywa Nowekere kanini Nirenda mwedwa Johigenya deo Doneta endoete Nirenda mwedwa Johigenya deo Doneta endoete Charis Magic You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Locally accepted and internationally recognized. Mũirĩtu ava ũrĩo Mwanake ava ũrĩo Tondo twarĩo tunanagia wendo wendo wĩna gĩtĩo Tondo twarĩo tunanagia wendo wendo wĩna gĩtĩo Reke ngwĩre ma yakwa Tondo baby wakwa Nĩnjonokaga rĩrĩa ithuĩ tuonana tũrĩ ithuerĩ twĩcũmba Nĩnjonokaga rĩrĩa ithuĩ tuonana tũrĩ ithuerĩ twĩcũmba Baby tiga gaitherero Tondo shuo icio ciaku Na ti mahenio Wothe watera Mendago gũkwĩra ũguo Na ti mahenio Wothe watera Mendago gũkwĩra ũguo Mamla baba Yo
Syckjunior de Mukinyu Moiso Ona nyike kanoga nego gwetha No mesiria makumwe domatike thira Nego prakwaria mani roda asiata Kere koro keriro etihokanaga Na modoro meni kuitha maithori Kera tia korerera idoine karemwo Nekwanerera daho takuigwa ndeithike Nekwanerera daho takuigwa ndeithike Wadire ko Wadire ko Atoria kegire ko Karoine akwa Niedoraga deraga Niedona mogiria Niedoraga deraga Niedona mogiria. This is DJ D-Hunk the explicit. Beat to beat, back to back, back to back. Eni dokaga kwanyu Gogoserera Nawe gokaga gwitu Ona kahida Mami wito wa mwita Gayuwa mami Nani wanyuka mwita Gamae matha Mware wa maito siru Gutikia tukire Motare tiana dhimu Mwendane tema Deu wathire noke Nekare inisio the Ona nabaya dhimu Ne wasetire Ona nabaya dhimu Ne wasetire Wadire ko Wadire ko Matoria kegire ko Karoine akwa Niedoraga deraga Niedona mogiria Niedoraga deraga Niedona mogiria Maina mahome Mwima kwa gedoko Terega goka kwanyu Gokorora Kekora mwairigire na rwa mahiga Na kehiko kinene na mukadeka Jihagarisa na kuna mwakari Ndaririkana tene tokaga ndonyete Ona ndaririkana maria twaneka Na reu neniusiona gucothia ndiehota No Ngai niakwehere manokwendete No Ngai niakwehere manokwendete Shuaine tutopaneria toyamwe kinyana tako na mwali mwe wa maito yore kilia mbode kekeneta keiti oyo ne waroiti kehogo yogo tire kedogede ketare ala kinyanya pipishi ya boli kekeno kirieno kekena na megade na kegego ya silva John wa Phone Plus Kenya Kaideria Dama Wadama Mobile Square Wahiri umokami Akere utana wako iwa yeshiro Niago shiari yede wa itora igima Negore ure tuwa mare tuwa mabare anyu Weigwa ne madhiru Kekeneta keiti, oyo ne waroiti Kehogo yogo tire kedogede Ketare aga, kinyage pipeshi abori Kekeno kirieno kekiona na megate na kegego ge silva Alex, wajami fishori Keidaneria moya Getare morogami Niatirire nyorane wakemade Na supa konoria nido akorogotania Agi kitakataka nikiugetembea mushie Notakerui Kekeneta keiti Oyo ne waroiti Kehoko yogo tire kedogede Getare aga kinyaya pipishi abori Kekeno kirieno kekiona na megade na kegego ge silva Toto safi, nakupenda
nonge mokinyeria bise no twina mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa nonge mokinyeria bise no twina mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa Kando getira musende no akinyagira no kyondo tondo tiweka ibebiwe no akuwesa moto mahorere takana no kimokinyeria bisa no twene mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa no kimokinyeria bisa no twene mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa. Say what HPL, no, bisa tole na ke gari gonde kagatia na ke, dono randa hinyare te ninyaga nere tare to mi dato irio kombo inde wa wendo. No ke mokinyeria bisa no twina mahe baby, onde ole anda thakarie, onde ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa. No ke mokinyeria bisa no twina mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa Joy wa masharia thank you Bana samani ule mule ukiendana na wewe ndo baby wenda wakuweka mabibi ni utumaganirire kagaingia kumenyete tene no ke mokinyeria bisa no twina mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa no ke mokinyeria bisa no twina mahe baby one ole ndathakarie one ole twaganere ono nyende akinyirwo ni visa Endelea tukiita gozera na kekwa wisagi Kwa komando kerio tukongeitha na ndiuge kwa hili Kwa komando kerio tukongeitha na ndiuge kwa hili Tutagete mozie na rogweti wanjeri kwao Enda zelete wakarunde na tokamenya na mwari Ugwade ida kwa rogweti na vire kinya wakarunde Ugwade ida kwa rogweti na vire kinya wakarunde Direct Karunde nenda vile kinyandirisha ine amwale Kibuda buda maita mere na kiake ingora ndirisha Ile onire nendie kia moyo kimwira ngore ya udhome Ile onire nendie kia moyo kimwira ngore ya udhome Yeguwa jiraga na nyawera Ile mere wapo imokai isi capital Kode kazi Mwire tuangora Ome tumeririe tanya bahire Twage kinya gwito mozie tabina jana tia kiroko Tukingira nyumba kamwiria maitu aturugeire gacari Tukingira nyumba kamwiria maitu aturugeire gacari Maitolele jetire zainge mwela tende na mugeni Akinjira jete mugeni amugebia na mamenyane
akimweta gwari sicheri mwetu wa karunde akimweta gwari sicheri mwetu wa karunde. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Locally accepted, internationally approved. Karunde mokera kiroko makiona mwetu ndalikwo. Yori ora makomaga na kekae alesia vile nako. Akiugadera igwire twone mundu retagwo Kiomboyo. Akiugadera igwire twone mundu retagwo Kiomboyo. Moiba madera rudi nyumbani. Wakimoreu. Igeria wawerwa maguku. Razi wacha pita. Kiomboyo ndiageririe kura tondo niendiete indo ciao. Iratoma juka na redio o hamwe na kinanda. Ni muiretu wake ndaiyete Karunde agicanganyikirwo. Ni muiretu wake ndaiyete Karunde agicanganyikirwo. Kaburo maresi na meja edimeni hamwe na chibu. Enda mweza udhani wako muwa ukamwekera wira. Niyetira tona majuka ndayete mwari wa Karunde. Niyetira tona majuka ndayete mwari wa Karunde. Wache kushika wezi ovyo ovyo. Now hear this. Now hear this. This is DJ D-Hung, the explicit. Failure to listen to his mixtapes will result in you missing out on some real good shit. Let me give a shout out to my real fans and professional DJs.